Nidako gai dhena edako nyito geni mwerore liwa kwa. All the way from Nairobi to Mirera, huko tumwana wa Naivasha. Nikuwa tuwa kagotu gana na motumio. Tuigwe ruga noru wake na Mariara Gerera as a transformed straight woman with kids. Karibu sana, uigwe ruga noru wake. Habari yako mami. Mzuri sana. Geithia, uhoro wako. Kwa muno. Hii. Huko kwa nyo nukora ihu. Nukora ihu huko. Takibia mwerole liwa wako hai, niguwe tuku menye makiria. Waya mwerole liwa dolera, nidako gaithia. Tawa gaithika. Tutegute madhari, no utuire, washi ali huko. Kana washi ali huko na ivashe no. Amale tuwa makuwa jita gwele hawabu imu waura. Nieji ali huko nyadarua, mwena wadu nyujeru. Ikuwa jialiru. Tulisia na inyanya. Uwe wakaigana we? Nii, niye mokoro. No tuheru ganoru waku? No, na dhafari yaku? Dhafari, ninyumete dhafari daihumuno. Netodo niye diadhomire. Lakini ya kila adhiki ya dhiri. Netodo mamito dhali no hoti wago todhomidia. Todo ukuwa fafa ito ni atuehele ile. Nedwa mathina maria mukuru wako ari na muri ndingiomiririe guikana nake nie ngiona njoya maguru thio kuria ngathi no kuria ndekorie ndekorie ndi mwena wa Naikuru de street ini kikiorora ku hara ndakomire muthenya wa mbere kibanda ini ngikoma muthenya wa keri wa gatatu niho ndacamanirie no gwati wa kunyitwo ni arumiana na ndi na mwana mwana ri na miaka igana. Mwana ari na mwaka na nuthu. Rĩa ndanyitirwo nĩ arũme arĩa nana-rĩ makĩndutĩra tũhiũ. Magĩkĩruta wĩra ũrĩa makĩrutire no nĩ magĩthũkangirie njĩra ya ũciari. Tondũ nĩ mathindĩkĩrire nginya cuba, yarĩ nĩ moragangĩte cuba rĩu makamĩthinĩkĩra nakũu. Ani manjĩkire kĩũndũ kĩa ũnyama, kĩa ũnyamũ. Na rĩrĩa meharakicia nĩguo andũ matikamũkore harĩa ndĩrĩ. Nĩguo niĩ ndegucirie kahora ngiuma mũkĩra-inĩ wa bara. Atumia manyona makĩndiguo nĩrĩna nĩkĩ. Ngĩkĩmahe thĩna wakwa. Na nĩho manjoire na makĩndwara thibitarĩ. Mandwara mediko nĩ ndathire na ngĩthondekwo. Ndarĩkia gũthondekwo ndacoka-rĩ. Makĩnjĩra handũ ũcoke harĩa kĩbanda-inĩ kĩrĩa. Rũka tũkuonie harĩa ũrĩikaraga. Nĩguo mandehire haha ibanda-inĩ ciĩ haha kĩoro-inĩ gĩa kanjũ. Hau nĩho manyonirie ngoma, ngomage. Niĩ ngĩgĩkoma hau na mwana wakwa. Tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya ũgĩetha mairio kĩ ũguo. Ũguo ngĩgĩthiĩ ũguo. Kumbĩ haha nĩho ndacokaga kũmenya ndĩ mũritũ. Thĩinĩ wa arũme arĩa nana-rĩ, niĩ ndiamenyire no wanjĩkĩrirei, wanjĩkĩrire ihu. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ingĩagĩkire niĩ ngĩkĩenderea na mũtũrĩre. Hau nĩho cokora cianjĩrire atĩrĩrĩ, ũka tũgũtware mediko, he obici tũthiaga, ũheo kandi ya Mother Street. Atĩ ona ũngĩgathiĩ kũheo mwana rĩ, gũtirĩ mbia ũkarĩhio tondũ wĩ Mother Street. Noguo twagĩkire, tũgĩthiĩ magĩkĩndwara. Magĩkĩuga rũgano rwakwa niĩ rĩu ngĩkĩheo kandi, ngĩkĩenderea o kama kawaida gũthiaga kiriniki. Gakinya nĩ gũthiĩ kũheo mwana ndakĩrwaririe ũtukũ na oacoka ũrĩa twarĩ nao no mandwarire mataneti. Ngĩheo mwana mũthenya ũyũ ũngĩ, mwana wa kairĩtu. Na nĩ tondũ nĩ ndambirindaga nĩ gũkorwo na kũu nĩ gwathũkanĩtio rĩ, nĩ ndaikaikarire nao ngĩcoka ocoka ũrĩa magĩũka makĩngĩra mataneti makĩnguĩra mwana. Tũgĩcoka harĩa street-inĩ o harĩa ndakomaga ngĩthiĩ ngĩkoma hau. Ndakoma hau rĩ, rĩu nĩo mandehagia gĩa kũrĩa, rĩu atumia acio me hau makakĩhe kanyamũ ũguo. Ngĩkĩenderea na mũtũrĩre. Rĩu harĩa andũ hakinyire nĩ mũndũ no mũndũ. Ngĩkĩrwo gũkũ nĩguo ndũkoragio kĩũria rĩ, nĩ ũkwenda ũkorwo ũkĩoyana na mũndũrũme gũkũ ũcokora ũtaarĩ, tondũ rĩu ngĩrĩcokora, nĩ ma ngĩrĩcokora, tondũ rĩu nginya ngũiya ndĩrekĩra nguo cia gũcokora biũ, kũndũ ũrarĩo nginya nĩ nda. Mwana nĩ Sara tũkĩona na mwanake, tũgĩikara ngĩkĩgĩa ihu. Ndagĩa ihu rĩ, kumbe mũndũrũme ũyũ arĩ mũrwaru na niĩ ndime. Niĩ ndathiĩ kiriniki rĩ, niĩ ndiagĩcoka kũrĩ obici ĩyo ĩrĩa nyingĩ ngĩheo kandi ya mwana ũyũ ũngĩ. Nĩho ndathire ngĩthimwo thutha wa mĩeri ĩna.
dadi dadi kiri di kidadi mori no deri ruo de muru de muruaru di date kiri no diete kagia gekero dai sino si ore nuova gai si akusuia muana da cani to ne mori ne mori mu gekiu ai duru dore dako ruo de na studia si ni gemono mono mono gisa gugate de mori moto to ore a modua dia karua na oka heo da oka nyu oka hona kuguo na ni ngikinyitherera na dawa iria ri na ni tongoka na hone studies iria ngiuga ati ni magu kuhe studies ciana ici ngu citigira u tondu gukwa ni studies ciana ici ndi citiga ikihanga ikika ni ke ni nyendere na dawa na ngiuga muthenya omwe ni ngeta mbulisa kuga ni madawa ri mundu angenyua dawa no fuate maitha ma ndagitari ri murimu ni uhonagu ni ngikendera na dawa ciakwa ciana ndu mwana no ndage ari akiria ngikiheo dawa ciake iria ri nyuaga ni gwakinya meri etandatu ri ngiona nginya arutwo thakame agithia akirutwo thakame aikinya ni ho nderirwo ndacoka kiliniki ngirwo mwana ucio ti murwaru nyendereo na kumuhe dawa iria ikiendera kiliniki akinya mwaka na nuthuri ngithimirwo ngirwo mwana ucio ndabatie kuendelea na dawa tondu ndanyititwo ni murimu uriku dai daho ya ngai mwana wakwa ndakana nyitwo ni murimu bata ni unyite ari ni no ndukanyitire mwa mwana nige kiendere na muturia ni hakinyire mwiretu mwana kio akinjeherera tondu ni ni amenya uria hana na agithia kioyo ngi ni thia kuire ngoro no hakinya handu mwiretu ndu ndu wakuhangaicwo kuria ni thigari ni tuyo tume street ni gukoma koma gukoma komaga niki keri huo ngora na kutondie thie mucie gutwarira mami ciana ici na muturira wina mami ena mutu ena murigo murito wa ciana muje to bodu gwa ngoriri akinjira ehe uka tuthie nguonie kuria tuthiaga e niguo one mbia cia kuri hanyo nyumba yukiumi hara street ini ndiage kararirie to ndiage menya ni wira uriku kinya ni wira kuona mbia ngikiuga ni sawa tugithie thiko ya mbere ni ndakionire mbia kumbe ni wira wa kwendia kimwiri githi na ngiona ciringi magana mugwanja ngiuka na ngiona nyumba ya ciringi magana matano matandiko maria ndari namo ha nimo ndathire ngiara kanyumba kariku karia koguo ndatiga ndahingira ciana ngathie kwendia kimwiri muthenya ungi ngiona mbia ndathire guo ngicemania na murigo wari muritu muno tondu ni ndahuragwo mbara na ni gutunywo mbia ni uhuthirirwo na thutha ni uhuthirirwo na mbere ni werirwo ni mundu umwoke ugakora mundu ucio akuhuthira undu ucio othe no ndana kuri hake na nakuri hakindu ni ndonire kweri ni ndiragera muturire ungi muritu wa gukorwo ni ma ni ndirakiria ciana ici ndie cite tondu niĩ ndiateirwo ni aciari akwa koguo ngung'enaga na ciana ici tondu muthenya umwe ni ugakinya murigo uria unjauke ndikaiguri ndingainaga thina ni ngiona muturire uyu ni waritũha muo tondu ni urahurwo mbara biũ ugakora kuri mundu umwe arahuthira mubira no ni aratarura ugakora ni akurikiirie uria ungi nake ri araguthia atari mubira no oria mundu ni kiri agakwira we na ngikoma na mutumia atari ri mubira ri we ni anyuaga nda koguo ndi gutie hindi ingira mundu ndi murwaru tondu wathiwira mundu wi murwaru ri wamba wehererwo ni ukuona mutu ndiona mutu tondu kwa mundu ane akuhuthira atari mubira ri nawe ni uretikira ri ti kukira ndio nake no murwaru ngikiona mathina macio ni maritũha muno na nyumba ni nemeirwo ni kuri ni kuriha na guku kuguo pirikaine na yakwendia kimwe ngikora ni ndagia nda riu kugia ndeyo ri nimenya mundu nu tondu uragikoma na andu tofauti niĩ rĩ ngĩenderea na mũtũrĩre nĩ ndagĩthire na ngĩkĩheo mwana wega mediko ndaheo mwana mediko rĩ ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha nĩguo ndaugire atĩ nĩ ngũthiĩ Naivasha ĩno ĩragwo ngĩkĩoya magũrũ ngĩũka nginya Naivasha ndoka Naivasha nĩ ndararie thikũ cigana ũna ngiuga ingĩnyita barabara ĩno rĩ thiĩ nginya harĩa ĩkũnginyia rĩ tondũ thiĩ ngĩkĩnyita bara na ciana ciakwa tondũ twagĩkomaga nacio street koguo maũndũ maya mothe ndĩragerera rĩ ndĩragerera nĩ ũndũ wa ciana ciakwa itigatece itigateceke ndoka karaga nĩguo ndekorire ndĩ karagita ngĩkĩigua gũkũ gwĩtagwo karagita niĩ nĩ ndagĩthumbũkire ngĩgĩthumbũka mũtumia ũguo nĩguo ngorire
akenjira niki mam ngimuhe mathina makwa niguo anjirire oka ngutware handu ungeikaragia uikare hau ri tondu na brother yakwa ri niahurukira mutumia yake andikitwo ha gikimuya ni sawa tugiuka gikionia ha ugeikara ndakionia ha guikara gikora gutiri kioro no nditeithirie bucket njiteke aharia irima irimaini ngimuria na gutiri kioro akinjuria ati na kuria mundu athia ku muthiaga gukoma ibanda-ini ni kuri cioro ti mutithia gwiteithio haria ungikinyirira ngimuya ni sawa atawa nona ha gukoma ha guikara ri ndugura ndwituraga ukomaga nja ri tondu hau mikomera-ini ya nja ri noho ringi urikura na mwana waku ri ni unyitio na mwana uria anyitwo nona ni ukuigua ruo unyititwo na mwana waku ciana ciaku igakwiroragira uria urekwo kana ukona mwana waku uria arekwo ngikiuga ni sawa nakorwo gutio na kuria street ni ndiraturaga ri gutiri cioro ni haria wenda guthii uthii niguo riu ni ndakiendereire na maica ngikorwo riu nginya ciana ciakwa itithomaga ni gukorwo muturire ni muritu ndihota kwirutira wira muritu ni tondu ni mburindaga ndathiä kiria gukungiraga ndawari ni njikagwo kasurini ya njira ya uciari thutha wa mwaka maita meri ngirwo thina wa njira ya uciari ri ndiri thina thina no nganyungu ya mwana niyo ngithiä hurwo mbica ya gikorwo thina wi nyungu-ini ya mwana ri niguo ngithinja urutwo nyungu iriku uteithio ucio ndingikorwo ngihota kuhura tondu nigukorwo nginya gia kuria ni thina tondu ciana ciakwa icaragia skirebu ni ciaga ni twaga gia kuria ngathiä kiria kugira irio kuria andu magiraga irio cia kuria ngurwe iheagwo irio cia arutwo mikawa iria minene ngathiä ngagira irio ku niguo twona na ciana ciakwa ku kuria riu ngiuga ni ngubumia no kiria ngiuga atiriri ni ngumiria mathina macio ndi namo no ihinda ni riri kinya thina uria uthi uthire tondu ciana ciakwa ndiciraga atiriri ni gukaumiria mucamaria mwema ciana mutuike akumuthoma mutuike aguthoma na mukinyirie kiria murenda tondu kana ho kanini kanjira ni gagatuika pasta uria ungi nake augaga ni agakorwo doctor nake uyu akauga ni agakorwo ruya uyu ungi akauga nake ni akenda gukorwo pairo ngera ngai mahoya macio ciana icio irauga ri baba uria mahinge magakinyanira ni tondu tikwenda gwakwo no kurimira mucamaria mwema ugakathomithia ciana iriku riu ngamahe hope no mugoka muthomithio muthenya umwe na murikia ngera ngai ndukanareke ngauma thino ciana ici itahotete gwithukumira ati ona ingiuma thina ri ciana ici korwo ndirahota gwiethera o mundu ni arethea ni aonera uboco wake ri ndigakorwo ndina thina ni tondu ndawa ni ng'eng'anite nacio kwa miaka mingi kwa ihinda riri ndiratumira ndawa cuba imwe ngirwo ingienderea uguo ri ni hegukinya handu njirwo huthagire ndawa cia kucuia koguo mwaka uyu ungi mweri inya mweri wetatu niguo ndirathi kurutwo thakame ithie niguo yuke njirwo kana ni ngwenderea na ndawa kana ndikwenderea nacio niä ndä na wä tä kio nä ngå hona tondå nä nginyanä na ndawa iria ciä marå ndo rä gakinya nä cuba ä yo ä mwe rä koguo ndä na wä tä kio nä ngå hona tondå kå rä ndä ngarå gama kå rä andå ndä mä rage må rimå å yå ngä buatä rä ra ndawa å rä a ndagä tarä akwä rä te rä nä å honagwo nä nyuä te ndawa mä aka 15 na hindi no wanyitirwo kia hinya ri ni wathire thibitari immediately ndanyitwo kia hinya ni ndatwarirwo tondu ni ndathire gutumwo ni ndatumuranitio na kunjira ya uciari ni auraga muno ni ndathire na ngihurwo niguo hote gutumwo no ndwahonire fio ndiahonire tondu ni ta gwatigirwo kironda na thiini na thaicio urauga no ura breathe ni mbirindaga wiki ithatu mufuriso tondå rauga nä wagaga gä a kå rä a rä rä u nä wonaga mbia cia kå gå ra pandi ndionaga å hå thagä ra niä njoyaga makuo ngatarå ra kä rä a makuo macio nä mo ndiä njä kagä ra ta pandi na ciana ciaku ciä na mä aka igana
ciana ciakwa nituge uria mukuru ri nita ena miaka 10 iyo munini ka kanini ri ni hindige gukinyia miaka 5 na nuthu wiki ino iki na haha muikarite ri ciana iri itarathi thukuru gutiri athuri aria nyumba 10 moke gukuria niki ciana itarathoma dana twarirwo cukuru ni mathomaga no rukure no nginya kwendekane mbia urihire ciana iria cukuru tondu ndungikireka woerwo ciana twarirwo cundua ni homu tiguo we wika asa tondie ndaga ciana iria cinyume hakuhi nyenda niye ndirerera niye mwenyewe turie na uthina niguo ihinda rigakinya ri ihinda ni rikinyaga ndungutororete thina uria ndukinya handu thina uria ugathira niguo akiria ngakwa tukiria na ciana ciakwa ri tukarianira tondu na kiria twarianagira irio cia ngurwe tutendaga kumenya nginya matunda mara kana mena igunyu ni to tumite nao hau tutumite nao nginya hau tukinyite nduri weciria wathe no ni waingiha anga ni ngucoka gwitu mucii naguo riu thina wanaingiha tondu no maciongereire no riu ngona ndingicoka na mucii tondu ndathi gutwarira mami murigo ngi muritu yugikara na ciana ciaku gicagi kiu na guo riu ndingithie tondu ninguthi nao kuria ndathi kuongerera ciari akwa thina iguru wa thina nigukorwo nindirambiridi na nona ndina thina njagiire kuhurwo mbica nona mundu uria wathi kumwikira kironda iguru wa kironda kiria kingi na muciari waku nioi maundu maya ndoi tondu ndari amenya kana ndatitwaraniria asa kuma riria ndaumagarire ri nii ndi ndona mundu uka kunjaria miaka ta igana ni tuge nta miaka 17 nduri wacoka mucii aca matigo caragi kana we uigue ngoro ya guthi kuona mucii aca ndaugire wakwa ndirere ndiarerirwo ngikinya hau ndakinyire riu ngona neke ngue murigo wakwa ndie gutwara murigo wa guthi guconorithia ciari akwa itura tondu ringi kuri mundu wa nanyona street ini iyo ngiria makoro ringi agithi kuo riu anyona augaga ciana iria ciang'ania ri ndionaga njinda kuri akwa maibanda-ini nariaga ki wona riu no uru muno guthi gucambithia mamu wanyu kana ki ngiuga neke ndi ikari uguo na riu wita muciari igikoragwo meriria ma muciari wothe wa mutumia kuona ciana ciake ni iraikara maica mega ni ciana theru no riu he haha ri ciana ciaku nicio irathikia raini uiguaga atia ni njiguaga ruo kuona ciana icio igithikia raini no ti kwenda gwakwa ni muturiro ria ngereire no kwa ciana icio ciakwa ni irathoma ri itingikinyirwo ni guthikia raini kiu korwo ni huritwo mbica ndina uhoti wa kuhurwo mbica ta iyo nyone urigiti ri hote gucokereria wira-ini wakwa wa kwirutira wira ibarua na kiri ciana icio itingithie hau na he mundu angikuona uguo akwire auge atiriri soni wa madam akona nguvu na castrong ararega guthi ibarua niki uthomithi ciana naguo riu guthie ki ibarua kiu ndingihota kuinamia ni thina tondu riu nyingi ndari ndainamira ngubiridi makiria na mahindi koguo mundu no anyone uguo eciria ati mundu ucio no ahote kwirutira wira no wathe ndinaguo wakwa wa mwiri tondu utare still ndawa iria ndiranyua ri ni ndawa ciina hinya na nduraria nwathiä harä a nä wainamä ra kå hå ra nguo icio å gakora nguo icio na å gä cihå ra å gä kinya nyå mba rä ndå ngä hota gå ikara thä nä mahä ndä no ninie wiki ng'ima ite kuma nyå mba nä kå mbirindi rä u ngambirindi makä ria yo å rä a tondå nginya ona matunda ta macio makå rä a njonge thakame ndingä ona mbia ciacio rä u nä koguo niä ndirutaga wä ra nä ndå gå korwo mwä rä wakwa nä ndä rambirindi na nyå ngå ya mwana ndainamä ra nä thä na rä u tå kä rä kia rä nä å rä wakinya handå å kaigua nä wakua ngoro nirona ni urateseka ciana ciaku ni irateseka na nduri na uhoti ugeciria mwirute muoyo ndie ndeciria kwiruta muoyo tondu ingikiuga ni nderuta muoyo ri ciana ici ni ndacitiga thina-ini itiona muteithia kana itiona mundu gwika atia ugucirumbuia ndie ndakinya tondu ni njira ngai ndakanareke ngakinyira handu ha kwita ndikiona nikio ndianda ciana icio thina no ni njui muthenya umwe kuri hindi ngaugaga ni ndariaga thina ngai anyambararitie muturire tondu ngai ni arutaga mundu kiara-ini agakwambararia ukarianira na nene riu ri no nyende urore kamera iria uge uria ungienda atiriri mundu angijoera kana gaka kamwe angithomitheri kana gaka kamwe ni ngoro yakwa no ikene umere uria ungienda guteithiririo na haria ungienda kunyitirirwo
nie hakwa mwiroreri urendorera ri ni tondu maria ndina mongo ini ni ndiituririte gukirate kuga ni ngunywa dawa ndige ciana ici na thina na nikio ndi hau ndiituririte niguo musamaria mwema uri okuigua thari nie uri okuhota kurugama na ciana ici ciakwa ithie cukuru no ngene uri ungihota kurugama na nie hote kuhurwo mbica ri nyonekane thina ri no ngene na handu ingiikara na ciana ciakwa ni tondu haha baketi ya ndireteithiria ri ndi mundu murwaru na noho ciana ireteithiria mbica we ndirone ambia ta cigana mbica njiragwo kuria taoni ni 25 ngirigi na matano kuhurwo mbica na ungikorwo wi hau mwiroreri wakwa wi na uhoti wa kunyitirira mutumia uyu ahurwo mbica thina wake umenyekane na athondekwo gikeno giake no gicoke na ngiona mundu agutwara ciana ciake thukuru no agucokeria ngatho muno ni uri thimu ni ndi thimu tuhe namba yaku namba yakwa ya thimu ni 0798 46 86 82 irehaga rito ririku ikurehere ya Wambui Mwaura Lea Wambui Mwaura. Thank you muno nigwitikira kwaranithia na ithwi. Yeah. Na mundu angenda maybe mundu e Naivasha auge no nyende guthi gucerera Lea. E karibu. Mundu wothe e karibu. E karibu na oke aguwe na ni thigu kuma kihe thigu ku na mundu aenda uka gwakwa ri oke akore uria jikarite aguyo uguo tondu kuri hindi ngaruga mangimera uria mwanyonire ri riu tiguo ndi ndi nyumba ihiga riu mukiona uria muikarira ngikarita ni ndwa inyue na ukoro na wira ungimwe ngona wira mweru waku gati ngaithie ka mundu mega nigukorwa sabaria aria manyitiriire ri nguo mekire na ndenda wĩtĩkio waku mũno wĩna wĩtĩkio wa hinya mwĩroreri wakwa thengi mũno nĩ kũnyitiranĩra naniĩ o ũrĩa ngwĩraga wĩ wa mwanya wĩ wa bata till next time ipo siku igũrũ rĩathane